unyetekerie Nyeboshi toko wagera inuka chap chap roshone milioni gere na ngiri magana matano no igana kwa 5668989 itana umaderage kone ngiri igana remwe ici ndigethi nacio kanjuko gatondo Dani na mwakana nuthu wendo wako gĩitaithĩka yona wari mũbatari na tũkĩendana Icuga ona chimbangu rere aganyaki Ingure na yende akerete mwekono ate billionaire woiga atia Inge na kuririkana Maria mothe wananjeka Iria ndahana Gambia eiketio Kenya Thĩno ya iganaga ruhina ndiamenyaga Ikuriange tungiendana na tuikaranie kabisa Wathire no kiuga ndukanyenda Newe walicirie uthaka wakwa Wendo waku ne wahukire mwĩrĩ Mũndũ nĩarĩ kĩrĩa agwete Mũndũ nĩarĩ kĩrĩa agwete one oguo billionaire kana atia kuria roiro ndirakuoithia riu niende kindu giene atio hiki wa magayo ne wakanitha kembica ikiwone aciari nginya batiri werireirie kienyure keturia roiteki igua marwimbo kwagira ica yokunywa uinguke riu niende kindu giene Iu niende kindu kiene kumba na gute Na ndikwenda gutenderia turia mwathani ni maturia kanitha na Ngai Ngai agũteithie woke unjetekerie Sade ni kanitha na Ngogoyo ithuĩ tũrĩa kanitha tũtiaragia maheni atĩ nĩ ajoya thengio mũno nĩ ajoya na nĩ ndageithio nĩ Joa sausage na injini ya kahunyo ngeithi cianyu nĩ ndaciamũkĩra nĩ ciakinyio wega metha-inĩ ya governor nĩ mheshimiwa Anthony Ikonya kutoka Kiambu Township hakuhĩ mũno na governor 048 Martin wa keki Kiambu na no gũkerwo haia Martin we urane niki giatumokerure thaa citari nginyu na muri na mundu gwitwo Anthony Gitungo he mundu witagwo Wajiko Gashengo wewe Ngogoyo fio na we moini thegio Wajiko Gashengo Ngogoyo kabisa roiro eclipse ne atuaya ukune kuitonga cia roiro ile ikiria indo kuria eclipse magithikagiria Ngogoyo Martin waga tugio thaya thegio ndegea wagikonyo mena muthuri Tingesho wa DCI ni marakenio muno ni Ngogoyo asante sana Mosete arauga kabisa Mosete ni Mosete na muririkanaga ciugo cia wakangema mutigaire ati stoko ya broker ni memory mutikana guo broker cia Nairobi stoko ya broker ni memory Samiga Kuharo igatemena Anto Muaze na Saimo Mari Express Dry Cleaners ekore Kiambu no Ngogoyo Comarox no Ngogoyo thegio muno kahotero keri kore kwa George Bushere Orange House ni agaithekana agacine wega thegio muno kamau akaruga asante sana na mundu gwitoke na andu akanitha wa PZ Roiro Township mothe Roiro ekuwete kayuria Brian munene kana BMW kutoka Laikipia thegio Dr. Gatia wa Kiambu Township Kiambu Hospital thegio muno Edu wa Methine thegio Godi wa Kagare gathire wa Wempa thegio Kiarutara ona ni ajaka muno Kemiri wa Toro arauga agetherio Gikonyo na Kenywa na wa
shira hakule asante Doro wa Jogu ekrete Ngogoyo thegio guthanda kwaja inywe guthanda muria kuria thoko ya muthurwa na rucio niguo milioni 2,500 ikaheanwo akanyire andu othe akuria muthurwa milioni 2,500 cingioka kuri inywe wira wanyu ni wa ndanduka ona makeria na mbeca ici iragukinyira na njira huthu muno tondu uguthi hare M-Pesa wigurire tigiti waku wigurire voucher ciringi 100 kutukira paybill number 5668989 account name wikira kiugo inooro mbere ya milioni 2.5 unetwa rucio ni ngwamba gukorwo ndakunengera ciringi 100,000 kana mbere ya thaa 10 cia hwaini 100,000 igokoro cia kuna gwa rucio wibererie mbeca icio na ciringi milioni 2,500 heka rwimbo kangi ga kamaru ndiraiguire hwai nageme roigire atika mwene no kamwana de handu hwai ngekunda gathubu ndiraigua ruru rwekirwo roigire atika mwene no kamwana na nyina tuchuthure metotori ayae muthunguto uria mweru makunjita metumi weru jami ukayotari wagema tuchuthure metotori ayae muthunguto uria mweru makunjita kabete ndweru jami ukayotari wagema tuchuthure metotori ayae muthunguto uria mweru makunjita kamau ahadirwo kune waigua ayotari wagema Alex wa jamii pishori ayae muthunguto uria mweru matu ate ukojeta wa metumi ayotari wagema ojeta wa kapete ayae muthunguto uria mweru matu yokonjeta mumiru kaikwanywa riko kayotari wagema wetotori ayae muthunguto uria mweru matu yokonjeta muembu kaikwanywa riko kayotari wagema tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria mweru matu yokonjeta mumiru kaikwanywa riko kayotari wagema wetotori ayae muthunguto uria mweru matu atha Kenya jui we githongori ni waigua ayotari wagema kotari wa nyumba ayae muthunguto uria mweru matu emuchuchi wagema rotwikairo mwagutwaro kirinyaga kabisa matuneba ayae muthunguto uria mweru matu edukacio de Kenya andu ciaruma wiathituri nazo tuchuthure ayae muthunguto uria mweru matu yokonjeta metumika ikwanywa riko kayotari wagema ayae muthunguto uria mweru matu yokonjeta mumiru kaikwanywa riko kayotari wagema tuchuthure ayae muthunguto uria mweru matu ni rwimbo rwa kenia muno waziri wa mae serikali yukikuma kuria Nyandarua wetotori ayae muthunguto uria mweru matu ate waziri serikali yukiminista wa mae kuma Nyandarua kaunti arauga wa kangethe cokera turo rucokere atika mwene no kamwana na nyina tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria mweru matu kunjita metumi weru jami ukayotari wagema tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria mweru matu kunjita kabete ndweru jami ukayotari wagema tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria rurekerirwo hwaidi ndiraremwo gukirereria jami wara migwera wagema murio hari arwaka ayae muthunguto uria mweru matu ate uyu agutwita uyu ni wako roigire atika mwene no kamwana na nyina tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria mweru atongoria itu jeta metumi weru jami ukayotari wagema tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria mweru gikuyu ebu na meru kabete ndweru jami ukayotari wagema tuchuthure wetotori ayae muthunguto uria mweru matu kabisa
Yoshio Gia Ruiro LHD zarauga ni kabisa. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Nyoba itone moraigua. Mheshimiwa mama yao. Ali wagema. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Yokonjeta momero kai kwanyware ko kayotari wagema. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Yokonjeta moembu kai kwanyware ko kayotari wagema tochodure. Wetatori aya mudogo tauria. Oshio minister wa maisi sirikari yoki. Momero kai kwanyware ko kayotari wagema. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Kabisa. Kayotari wagema. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Kayotari wa nyumba. Wagema rotweka iro mwagotwaro kirinyaga kunyo matoneba. Aya mudogo tauria mweru. Edukacio de Kenya ando chiaroma. Yaditore na goto chudure. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Yokonjeta metumika kwanywane ko kayotari wagema tochudure. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Yokonjeta momero kai kwanywane ko kayotari wagema tochudure. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Toshodore oyo wetotora. Kayotari wagema. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Kayotari wagema. Wetatori aya mudogo tauria mweru. Kabisa. Waigua kundere farugama ni wagutha kindu gusuna ruko mokimenye menyerio tene ucio weru mwakururania tewinya kinduru ucio gukaonoka wa mururia tagakinya ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiuri mwanywireire inyuothe ti mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaganagwo thi na iguru mutigaturia Kabisa. Moki gakinya Siaya Nuri waigua karugano karia kahitiria igogo ria kururitie cithie weru wa matheco cikinyitirira ruoya-ini rukimunyukai nina kariukiwa kia rutara twamenyirio tene Kabisa. ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiuri munywireire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaganagwo thi na iguru mutigaturia Oyo ni urathi wa ma. Kimani wa Gashi. Kwanyu gatundo no thikwerwo ati. Kahitukira kajuko. Kwa muthuri wetagwa Gicui wa Gatimuroreka ni kaheu. Marimu metanire rimwe makaria kimondo no hari kamwe kari na songo gatarumire kau noko magatigarire mothe magikuai kigia menyire na gikunia kia bureki Inooro mugi ni mutare ngorera ndemethio ngai ngekiria nuri kaiuri mwanywireire inyuothe ati mai me muoyo mugatwika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukaganagwo thi na iguru mutigaturia Maundu ta maya nimo mahingaga. Andu makoigaga na ni kwainitwo. maiguera tha Aini nyonaga ta maragirio ni Ngai.
Yena wahome twamenya tũikaranirie thĩ twetire kaugega tuma tũtiga turuma tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mũkaya gũtũigua mwerira mũkehonokia kabisa. ngorĩra ndemethio Ngai nĩngekirio nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia thutha mũtheri inyuĩ mũkaganago thĩ na igũrũ mũtigaturia. Mwaigai wa mũtori mũno nĩwe timekeeper wakwa nĩwe kũnjĩra cia kinya cia thaa cia gũkerũra nyĩmbo citũ nũcio ngĩgĩa atumia 10 thimũre na makomaga gĩtanda kĩmwe matiũranagia na angĩ maratiga mĩciĩ yao marũmĩrĩre ho mũkagutũka marigithathi manyu mathira kabisa. ngorĩra ndemethio Ngai nĩngekirio nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia thutha mũtheri inyuĩ mũkaganago thĩ na igũrũ mũtigaturia. Nakuru Ngogoyo ndaihatĩ kuhĩrĩria governor andũ ana Ikuru kuhĩrĩria 048 Asante Creative Fred wa Citizen TV. Nĩnjũĩ mũkuga heana goro marimũ wehotagũrĩirio kũmenya gũteta mũno kabisa. ũyũ nĩũrathiĩtwo nĩ Ngai ũtukũ kĩroto-inĩ atĩ nĩ arĩ ndamathi arĩ kiugo kĩa mbũri Inooro mũgeni mũtare ngorĩra ndemethio Ngai nĩngekirio nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia thutha mũtheri inyuĩ mũkaganago thĩ na igũrũ mũtigaturia. Eunice Mwangi producer wa Dagitarĩ araigane kabisa ũyũ akĩrĩ Ngai warĩrie aini aitũ nĩngũigua ruo nĩ kũmenya mũruru mogoka inyuĩ mũgĩkaya nĩ ruo mũrĩa ũbanĩrie inyuĩ mwĩtĩkĩtie atĩ mbia nĩ ikegahĩra thĩ mũgathoma gota wakare mwarĩ na ngumo kabisa. ngorĩra ndemethio Ngai nĩngekirio nũrĩ kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo cia thutha mũtheri inyuĩ mũkaganago thĩ na igũrũ mũtigaturia. ate Jimmy Kirohe woiga atĩa njetereire Mũigai wa mũtori mũno agwĩthia bendera njĩra-inĩ cia kinya thaa 8. Happy birthday mheshimiwa Kanini Kega kuma Kieni. Happy birthday Mhesh Kanini kutoka Kieni. Nege yako shilingi milioni 2,500 nĩ rũciũ mweri wa 11 kũrĩa kwa Inuka chap chap. Hũthĩra shilingi 100 o rĩu ũrĩkĩre kwĩtũkĩra paybill number 5668989 account number kira kiugo Inooro niĩ ngwamba ngũnengere 100 nĩgetha ũthiĩ na mbere gũtha hĩndĩ ya ndĩritũ ũthiĩ na mbere gũtha hĩndĩ ona ya matangatho ũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra vocho tuko wothe rũciũ rũcinĩ waigue weterwo milioni 2,500. Timekeeper Mũigai wa mũtori mũno Orange House Thika ranjĩra nĩ ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Ndahi ĩna grupu ĩtagwo Ramba Consolidated Group. Aya nĩ akũrĩa Kajuko Gatodo North kũrĩa kwa mũthiro gwĩtwo Gĩcimo wa Gatimo na nĩ ndĩroka maitũ tũhe rũtha athuri na manyoti ekeroro ene ruto me atina tunyuire ja maitũ cokera tu nĩ ũndũ wa andũ a mehe ekeroro ene ruto me atina tunyuire ja Bashir Boro wa Royal Media Services nĩ warameruta ihuti maitũ tabio cokere kaira njethete ka baba ekeroro ene ruto
tome atina tunywereja atiri udungi ugua niguo tugwika gukerura ni gukerura ndahi ina Ramba Consolidated Group kuma Kajuko to North netha inyanya munga ni okire na ndangedeithia tumeruta na nja ndaturumaga dire mayo manene ngia ya miatu anyuaga cai thamoci ithatu nderirwo ni maitu kinyakire itina nikio kiigaga nake baba agikwira atia na baba kenjera wa mburi ndo ikagio kiaro tari mwatie na mwaikia ndai